Maya ni mogarũrũku maria makoretwo magĩtanywo kwa ihinda. Athiriti uria wari munini wa President Gachagua makionekana kwaga kuhonoka Rucamiu rũrũ. Bunge ya Senate, Seneta wa Kiambu Karungo Thangwa nieheretio ta muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya Kuri, Seneta wa Nyandarua John Methu na matunyukithitio kamiti ya migunda, Seneta wa Murang'a Joe Nyutu niehereirio kamiti ya githomo iria riu rungu rwa Seneta Betty Montet, Seneta wa Kisumu Oburu Dinga riu agithukirwo kamiti ya hinya wa kuhuthika iria iratongoragio ni Seneta wa Nyeri wa Home wa Matinga, no nierĩga kwamũrwo ta kamishna kamiti-inĩ ya kuramata motungata bunge-inĩ. Ni mogarũrũku maseneta aria mahutĩtio makomithitie Karungo wa Thangwa akihinyĩrĩria atongoria aria mamunyĩtwo ta aikarĩri itĩ kamiti-inĩ mwanya matigakire, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩrarongoreria atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya. If you're being removed from a committee, speak. Let him know that he's not doing the right thing. Because if you are quiet, I would want to fight for you, but the energy is not there. You know, you are a member of parliament. You are a member of parliament who has been elected like me. So all I can ask you is that speak now, because if you do not speak now, you're going to be removed from the committees, nothing will happen. They are going to kick out the people from the region, that is from Mount Kenya, or those who supported President William Ruto. And when they do that, this will be taken by ODM. Kamiti iria cirĩgĩrĩirwo guthukirwo ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM ni hamwe na kamiti ya budgeti iria irarĩ rungu rwa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, kamiti ya wonjoria iria iratongoragio ni mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, kamiti ĩgiĩ ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro iria iratongoragio ni mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko Mũhĩa, kamiti ya Labour iria irarĩ rungu rwa mũmbunge wa Runyenjes Mũchangi Karemba, na kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ iria irarĩ rungu rwa mũmbunge wa Endebess Dr. Robert Pukose. And let nobody lie to you. ODM is in government. I don't know whether you need any other reason to understand that ODM is the government. And that's why we are saying ODM and Kenya Kwanza, they are the majority. We are the opposition. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.